Kuma leobiruo, mutamburuko uyu wa ruhari ruru rwa Ndeiya utuire uhuthikite ni arithi kurithia mahiu mao, ona gukaheo ritwa kiriri, kuona ni kuma mahiu mao makomaga mahuna, no makiria maoguo, ruhari ruru, ruria ruihoire nyaigi nene, rugatuika kiguciririo kia agendi. Wehana mwato, Nima ko biga nyeri. Ade nyago kaho. Maho. E hau haru huho. Ta haru huho. Mwanya. Mwanya ya tinga tulile. Nengai. Na betelele. Waki nye kumi na mwe. Edi ya hara. Ogo nye na kukera. Tutaiza ya na orizi. Orizi wa mburi. Na ngombe. Tutikundu kongizi yako. Hamwe na kogi, gatagati ka irima ishi igiri, hali mwanya uria kuringana na obi wa ngai, ni ruhuho rugeragira, na uguo, aikari makaheta mwanya wa ruhuho. Kora wa ruhuho runele muno, no ni ngai wa kirutegire, tokuga ni ngai toto wa kurithio uguo. Mwanya si wa ruhuho ngirugama ho uguo ri, he ruhuho runele muno rukaga, runene, ona no rukurunde. Makiria makurithia aikari rĩu marenda thirikari kwambĩrĩria tabarĩra ya gũtega ruhuho rũrũ na kũrũhũthĩra gũthondekerwo thitima iria ciumanaga na ruhuho, makiuga tabarĩra ĩyo no ĩhingũre itũũra rĩrĩ rĩa kĩrĩrĩ. Hangĩakorwo wĩndiminci ici cia ruhuho kana thitima ici cia ruhuho ĩ, mũndũ nĩ ekumĩra eigĩre wĩra wake. Ũndũ ũcio ũngĩ, njĩra nĩ cigũturwo tondũ njĩra nĩ matũtirĩ. Njĩra tũtikoragwo nacio, kwoguo thitima icio cikĩrehwo njĩra nĩ gũkũgĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ, hena ũhoro wa employment na ũhoro wa tourist nĩ mekũingĩha, na mũndũ aiga nginya arĩa maigĩte nduka ciao gũkũ nĩ cirĩkũraga. Nĩ kũndũ kwega gwa gũkenia maitho, ũhehu wa ruhuho rũrũ ũkĩhoreria meciria aingĩ arĩa maceraga makĩenda onjoria gwaka mĩkawa ya agendi nĩguo kũhingũra wonjoria wa itũũra rĩrĩ. Ũndũ andũ aingĩ nĩ maumaga na kũu rũgongo magoka makerorea SGR, makerorea mwanya wa ruhuho tondũ onao no ĩmwe yacio, na makerorera ngurunga. Ũyũ nĩ ũthaka wa mũtambũrũko wa ruhari rwa irima cia mahiga kumana na mũthũngũthio wa thĩ, ũrĩa hamwe na mwanya wa ruhuho kũrĩ iguciririo ingĩ itarĩ ciamenyeka wega ta ihiga rĩa guoya, ngurunga cia kĩamũikamba na werũ kũrĩa satellite yakĩtwo, na kũrĩa mũgithi wa kĩrĩu wa reri wa SGR ũgereire ũgĩthiĩ ceceni-inĩ ya maĩ mahiũ. Hetagwo mwanya wa ruhuho nĩ gũkorwo nĩ mũkuru ũrĩ gatagatĩ ka irĩma igĩrĩ, na aikari a gũkũ makĩhahũthĩra harĩ kĩgucĩrĩrio kĩa agendi magĩũka ho gũthũmũra. No kũringana nao marauga no hahũthĩke wega na ruhuho rũrũ rũhũthĩrwo gũtura thitima nĩguo ĩmateithagie. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma mwanya-inĩ wa ruhuho Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.